Arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Tharaka Nithi nĩmararĩrĩra thirikari nene kũvĩtũkĩra minista wa ũrĩmi Peter Munya gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ ngombo cia gũkĩria ũrĩmi ũcio iria ciendekithĩtio mawatho-inĩ merũ. Arĩmi aya marauga wanathengia gũkora marĩ rungu rwa new KPCU matirĩ marakinyĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ ta icigo ciĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkĩthikĩrĩra twegua president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta akuga KPCU nĩ ĩkũriũkua na nĩũkũmĩriũkia na yariũkua na tuona ĩkũriũka na yaũkĩra. Twacioka gwatuĩka Peter Munya kwĩrwa nĩ anengera ntũ mbeca cia kahũa cia kũriũkia kahũa. Na mbeca inu ciatangacwa nĩ waziri gwatuĩka antũ marĩa makabira kahũa KPCU nĩmo makũrĩbwa mbeca makanengerwa mbeca cia kũriũkia kahũa. Twauga ingĩ anu aigua tu tũtabirĩte rĩ society cietũ ikarũtha mĩbango ikanengerwe. Kĩrĩro kĩa antũ ma kaunti ya Tharaka Nithi nĩ gũtuĩka mbeca ciao matikũrĩbwa cia kahũa na gũkũ ũngĩkũrĩbĩtwe. Kuna rĩuguo minista wa ũrĩmi Peter Munya arauga arĩmi aya matithingatĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũgunĩka na kĩgĩna kĩu. Yule analipwa ni yule ame register kwa cherry and advance. Kama uja register utalipwa namna gani? Tunaelewana? Wale wame register pande ya Meru wamelipwa. Wale wame register pande ya Murang'a na Nyeri wamelipwa. Sasa hapa unasikia kuna society pia viongozi wataki kusaini form. Hii pesa ni loan. Lazima usaini form ndio uweze kufanya nini? Angekora kigena gĩkĩ no akĩmakinyĩre arĩmi aya marauga no matũmĩre mbeca icio kũnyihia mathĩrĩ na mathĩna marĩa marĩ namo. Twathi gũtara nĩkũracire new KPCU kenda na mandeni metũmana twarĩ na twĩgua tũgĩtia tũrĩ gwa KPCU ĩra ĩthiru tuicire nĩtũkũrĩbwa ndeni cietũ twĩna almost 10 years mbeca cietũ itĩkũrĩbwa. Na ngona twenderete kũvinyĩkĩra sana. Mũndũ anokethwa ena mũgũnda mũnene atĩ ũmba kũthomithia mwana. Nwaringire biacara ĩngĩ. Rĩu nĩ bokwĩra Peter Munya aciokie mũmera ũu akahũa wega. Kahũa ngiramu 25 nĩ ngũrĩrwo na ciringi, nĩ ngũra ndukani na ciringi 30. Na kahũa kiro ĩmwe kĩthondekagwa na kiro ciega na cia kahũa ino twendagĩrua tũkarĩbwa na 20 shillings na 10 shillings nginya uria gĩkahũa gatĩ mbeca in Kenya. Arĩmi aya marauga nĩ kũbatiĩ gũkorwo na waragania thĩiniĩ wa rũhonge rwa new KPCU angĩkorwo nĩ ma thirikari nĩ ĩbarĩrĩte gũkĩria ũrĩmi ũyũ nĩ gũkorwo maregua maunangĩtwe njara. Nĩ tũkũria thirikari nĩ ĩige mĩtaratara ya kahũa na njĩra yagĩrĩire nĩkendera na mũyuthi ũrĩa ũtikona wĩra aũmbe kuona guntũ gwa kũrutĩra wĩra na arũtha mĩtĩ ya mĩtĩ ta 50 akaũmba kwĩgua akĩendereaga nayo na njĩra yagĩrĩire na kona mapato make. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iganda cia kahũa thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi kũrĩa gũtarĩ na mĩbango kana mawĩra marathiĩ na mbere nĩ gũkorwo ũrĩmi wa kahũa nĩ ũthiĩte thĩ. Na rĩu nĩ mwĩhoko wa arĩmi aya angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru thĩinĩ wa rũhonge rwa new KPCU ũrĩmi ũyũ wa kahũa nĩ ũkũrirũka ta ũrĩa warĩ nabo mĩaka ya nabo kabere. Inoro TV kuma kaunti ya Tharaka Nithi, mbetagwa Peter Mungai.